Oriri honge itiganete cia ugitiri bururi-ini ithiete na mbere kumenererio kumana na njuragano cia Akenya matari na mahitia. Kiama kia mawakiri bururi-ini LSK riu nikiingiriire ndeto ino kuria kiorotete ruhonge rwa kunyabara uruti wira wa maabitha borithi ya IPOA na kugonderera wira-ini wao. Kuona kuma njuragano iria ciatungirio mbeu njithi ya mumo wa Gen Z hindi ya mirurungano ya mwaka muhituku no macira matandatu marikitio uthuthuria wamo. Hari makiria wa macira 60 maria makoretwo magithuthuria. This statistic is not only underwhelming, it is well near proof of dereliction of duty. In such times, laxity, complacency, and lack of urgency are tantamount to complicity. IPOA has overstretched the grace and patience of the Kenyan public, and we hereby put the authority on notice that they run the risk of being liable for refusal to act in accordance with their mandate. LSK riu ikienda IPOA na honge ingi cia uthuthuria wa ciiko ici kuhe kanya ka mbere urikiriria wa uthuthuria wa macira maya. Hamwe na mangi makoretwo matafanĩtio thutha-inĩ ũcio nĩ maabitha borithi wa ica ikuhĩ harĩ kũũragwo kwa Akenya 6 mwena wa Gatabarikoi kaunti-inĩ ya Narok. Na tũrahoya na tũkehoka atĩ thirikari itũ na atongoria itũ nĩmegũkorwo makĩoya makinya marĩa magĩrĩire gũ fast track investigations na kũensure atĩ mũndũ wothe wanyitĩkanire na maũndũ ma ũragani ũhũthĩri mũru wa mahinya nĩ ũkorwo agĩtwarwo mbere na arĩa ma-affectirwo makorwo makĩgitirwo na gũikorwo makĩheo protection yao thĩinĩ wa witness protection thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. We call upon investigation of all those officers that were involved. Colleagues who are found culpable must be held accountable. IPOA should move in immediately, get statements, arrest those officers involved. The transfer does not give back life. We want justice for those victims, and justice requires that they be prosecuted as provided under the law. LSK ikigweta njuragano ici to gwati munene kuri kihoto gia gukorwo muoyo kiria Akenya mahetwo ne gatiba ya bururi. Ni mamenereirie itua ria munene wa borithi Douglas Kanja guthamia maabitha borithi aria amerikanite gukorwo maratabanirie njuragano icio. Riu makienda mutongoria wa thitango cia muingi athe Kanja gutacukiria makinya marumu ma kiwatho maabitha acio. Turahoya Inspector General of Police hamwe na department ya IPOA moe makinya ma naihenya ko investigate muthigari wothe kana biraru wonekanire akihuthira mahinya makirite maria magiriire ku manage Gen Zs aria mari protesting na aria maronekanire makihuthira mahinya mau kuraga a Kenya, innocent Kenyans mwena wa Kilgoris. Ona wa transfer muthigari wa muruta handu hamwe umutware hare hangi hau ndugucokia muoyo wa mundu uria wakua. Hugo nturauga thigari itifatie gutwarwo ati kumio handu hamwe itwarwo handu hangi. Woragana ufatie kuoyo we ni muragani na ufatie kurugamio wera. Ciĩgiĩ riboti ya ceceni ya BBC ikionania amwe ya maabitha borithi aria matabanirie njuragano cia Akenya hindi ya mirurungano ya Gen Z. LSK nĩ ũkĩrĩire gĩkundi kia ambunge aria mathiĩte na mbere kũhũra ceceni cia mohoro kumana na wĩra wacio, makĩmenda kũrongoreria wĩra ũrĩa mathukĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri wa gũtungatĩra Akenya. Such preposterous arguments and propaganda undermine the essence of parliamentary debate and put our country's august house in unnecessary disrepute and risk of ridicule. We remind elected representatives that the authority bestowed on them is held as a public trust and is for the benefit of the people of Kenya. Girivotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.